Thikũ ĩmwe thutha wa mutongoria wa thitango cia muingi Uhuru gukirira ruhonge rwa magoti akiuga nĩ rukoretwo rugikira mageca mĩhang'o ya kung'ethanĩra na indo cia muingi, mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta nĩ ikitie muhwa wake akiuria honge ciothe cia thirikari nyitanĩre kugitira indo cia muingi. Rather than shunning those who have made their wealth through illicit means, we celebrate them. Where once heroes were men and women who have sacrificed and contributed to making our society a better place, we now admire those who have manipulated the system to acquire ill-gotten wealth. Akiaria hĩndĩ ya kũhinga kigomano gĩa thikũ igĩrĩ gĩa gũthugunda njĩra cia kũgacirithia mbara ya ungumania, President augĩte ndamathia ya ungumania ĩngĩaga kũng'ethanĩrwo nayo ũrĩa kwagĩrĩire, bũrũri wa Kenya ũkũinio gĩcande nĩ tũrĩa nĩme ũkaganagwo ta marimũ ma nyakondo. Corruption has no stigma nor social consequence. Those who have stooped low and looted our nation are nevertheless able to walk down our streets with their heads held high. And this state of affairs is what we must reverse. Mutongoria wa bururi-ini ongereire kuga thirikari nĩ kũgathĩka mĩtaratara ya watho gũthinga mahoro ma kĩwatho marĩa marĩho marĩa maracũngĩrĩra ũici na ũitangi wa indo cia muingi, na ningĩ eranĩra thirikari nĩ kũnyitanĩra mabũrũri ma rũraya kũrĩa indo cia ungumania ihithĩtwo na icokio nĩguo igune muingi wa bũrũri. I wish to reassure all Kenyans that no matter which corner of our globe you hide, stolen funds from Kenya, that illicit wealth is no longer beyond the reach of the Kenyan government. President nĩ atĩtĩrithĩtie andũ arĩa marĩ na macira ma ungumania matiagĩrĩirwo nĩ gũtungata wabici-inĩ cia muingi nginyagia metherie mĩario ĩrĩa ĩnyitĩtwo mbaru nĩ Raila Odinga na mutongoria wa thitango cia muingi I am today directing the Honorable Attorney General to prepare a bill that will address the question of conflict of interest and the unintended consequences that arose from the Degwa Commission report of 1971, as well as prohibiting any action by any state or public officer that creates a conflict of interest. We kind of feel sorry for the big shot who has been taken to court for stealing billions using the pen or through the electronic bank transfers, while we feel nothing for the rugged man accused of stealing a cow or a chicken. President yoho nĩ orĩtie muingi wa bũrũri ũnyite itemi kwanĩrĩra arĩa maraungumania kĩgĩna kĩa muingi nĩguo kũgitĩra njiarwa cia rũciũ. I also wish to recognize citizens like Daniel Mwaura, a matatu tout on the Gashie city center route, who, as described in social media, did something remarkable and unimaginable in this economy by returning a customer's lost wallet with Kenya shillings 30,000 still intact. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani.